Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku rũhonge rwa NYS rũkoretwo rũkĩmũrĩkwo na njĩra nene thutha wa kwahithuka atĩ ciĩko cia ungumania nĩkuo cienjeire. Na rĩ ta njĩra ya gũcokia riri wa rũhonge rũrũ, thirikari nĩyanĩire Matilda Sakwa arĩ ta ũrĩa ũkuoya ithenya rĩa Richard Ndubai ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ cira wa ngukumio ya birioni 9. Here you are. We expect that you are going to do a good job. Akiaria hĩndĩ ya kunyita ũgeni Sakwa ruhonge-ini rũrũ, Minister Margaret Kobia nĩaithũrire atĩ ministry yake nirugamitie kũrĩhwo kwa makiria ma ciringi birioni 5.6 kũrĩ andũ arĩa othe marehagĩra rũhonge rũrũ indo kumagia mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2013. We have also instructed that any new payment under the National Youth Service is reviewed to verify if it qualifies for payment. The ministry will undertake fresh pre-qualification of suppliers in line with the laid-down procedures for procurement. Oho Kobia nĩaugire nĩ magũcenjia mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo hau kabere harĩ ũheani wa tenda thĩinĩ wa NYS. The nature of the management challenges at the National Youth Service require multi-pronged, impartial, and sustained strategy to address them. Remedial measures will include legal intervention, policy change, operational and administrative reforms. No ngereire kuga nĩ kũrĩkĩte kũrehwo maabitha angĩ a ũgũri wa indo arĩa megũtigĩrĩra nĩ matheria rũhonge rũu. Mwandĩki mũtabarĩri ministry-inĩ Richard akiuga nĩ megũtigĩrĩra gũtinagia na ngukumio ĩngĩ thĩinĩ wa NYS. As we bring the new Director General, we also bring her with the new personnel in procurement so that she starts on a new slate in the new financial year. So we are saying to Kenyans, please give us time, give the DG time, and most importantly, give our team that is led by the CS time to clean up NYS. NYS 3 will never happen. Mwene-ini wake Matilda Pamela Leo Sakwa, ũrĩa ũrarĩ County Commissioner mwena wa Machakos kamũira amũrĩtwo, akĩranĩra gwĩka ũrĩa wothe angĩhota nĩguo kũnina ciĩko cia ngukumio rũhonge-inĩ rwa NYS na gũcokia riri waruo. It's a difficult task ahead of me, I am sure of that. And I'm not taking things for granted. But I'm counting on all staff of NYS, and particularly the CS, CIS, and the PS, to assist me steer this organization. Hamwe na marĩa mang'etheire Sakwa nĩ kũrora werũ mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ watho harĩ ũrũgamĩrĩri wa NYS, kuongerera hinya honge iria rungu rwa NYS makiria iria irabatara ũgĩ wa moko na kũrehe indo iria irabatarania harĩ mũrutĩre wa wĩra, kũrora werũ mĩtaratara ya rũhonge rũu ya ũrĩa rũrutithanagia wĩra na thirikari cia kaunti na kũrehe mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkũhota gũteithia rũhonge rũu harĩ gwĩthondekera kĩgĩna kĩaruo. The objective pursued here contribute to achievement of our national development goals and in particular will support the Big Four agenda championed by His Excellency the President. Mogarũrũku maya mokĩte thutha wa maabitha makiria wa 47 rũhonge-inĩ rũu gũkorwo mahingũrĩirwo thitango cia ngukumio, arĩ nĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Lilian Mbogo Omolo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.